English. I can't. I can't. Talking English. I can't. Maria ciririe nĩ twanina mũndũrũme ũcio nĩ athira nĩ kwenda kũmwĩra bado mũkũrino ndathiraga na ihenya ũguo. Tata guys, tumeni lion. By the way, simnitumie lion. Nakoja ndore nao matinda uko makiuga Karangu reke wone ũguo. Ati no wani brokete. Ndako brokete nĩ kũnjĩra wega. Me I don't care. Ona kana ndirauga life kana life. Ni ndiratindanĩra. Ona rĩu na mũndũ anjarĩria atĩa ni no gũkira ndĩkiraga. Ngauga hatirĩ na thĩna, ti ũhoro. Jikase kabisa. Niĩ ndĩyũmĩtie ta silly. We, ni ndirakua ngoro. Mimi niko na nywele gani? Human hair. Na mimi niko na gani? Kiremba. Oh, okay. Baba mulaya. Go mama. Rabuti the kai na futu ria ciuria irorio wega ri. Yes. Baba mama. Riu ko uri tondu inyo ninyo mutinda TikTok ri de mori. Nie Mwagire jaji ri. Jaji uyu wari waku. No me ni ndamakire ndio jaji okire thaa cigana. Manie ndingĩũrio ciũria nĩ mũndũ Ngai Mwathani Kavangu. But they are so funny. Hiyo ni nini funny sana. Hiyo TikTok whatever. No nyende njiguo hau ni baga. Ndĩrona akaba mangiuma na video. Nyone ũrĩa ikarĩte. Ndio. Mimi naenda na gani? Okay. Oh, okay. Okay. Atakuwa ndo mambo yote. No yo. Baba Moraya, yes ndugu yangu. Ndio video ya Kabonde. Arambeli ndeciragia rĩrĩ. Tata eci akoragwo kĩgũtũ-inĩ akĩmwĩra ũrio. Nĩ tata eci gũtũ-inĩ. Niwe wamwerethagia. Yes ndugu yangu. Yes ndugu yangu. Gani? Huyo mwingine yako na nywele gani? Human hair. Na mimi? Kireba. Ndio nawe nĩ atĩ ũthiaga ũgeka ũthiaga wanyua kĩngiru bisi ũkagũrũka tondũ kĩngiru bisi ũkorage esi ũtwaririe nake ihinda inene ũguo tũraria nake haha twĩ nake na Karo na tũkĩaria mũno na tũkĩrĩkanĩra Esther ũgĩkaigua ũndũ ndũkanage gũtwĩra ta rĩu nake Esther Mangai ũkaigua akũrugũrire akahũra nginya Karo na Karo na gatie yũragĩria ndĩkeraga wekira ndarakare nĩ rĩrĩ mũthenya ũcio twaririe nawe rĩ mwanjiguithie angĩigua na angĩigua by the way ngĩigua no ndauma hau ndaria na nyina wa Mũraya njĩra ũrĩa njĩrĩkĩte akĩhe maũndũ ma ndĩrakwĩra Mangai mũngĩmenya ũrĩa mũirĩtu ũcio Mangai ũcio wĩkwo play victim Ngai hĩndĩ ĩyo reke ngwĩre ndigũkũitha wa Mũraya reke mũthuri Karangu reke ngwĩre augĩte eci ona ndirĩ ndakũhe ndeto ici atĩrĩte egũthiĩ orage mũndũ gwĩtwo Karangu nĩ ndakũhe ndeto icio never egũthiĩ orage Karangu orage Karo nĩ orage ngĩmũria mũndũ gwĩtwo ciana nacio watiga ciana nao akĩnjĩra atĩ he nyũmba ĩrakwa Mwĩki akĩnjĩra nginya direction harĩa mũraka Mwĩki then I don't even know kana mũikaraga Mwĩki Mwĩki hau akĩnjĩra nyũmba ĩyo nĩ ndĩragũtũmĩra nginya direction ũthiĩ ho mwambũranie nyũmba ĩyo nona ndeto icio ndirĩ ndaciaria Karangu nĩ ndwacigua exactly so anjĩrĩte maũndũ maingĩ mũno arĩ na hĩndĩ ĩyo arakarĩte ngimatĩ woraga Karangu rĩ na orage Karo rĩ na wĩyũragĩre ciana nĩ watigĩra mũrigo akĩnjĩra ndĩrenda kuma thĩ ĩno ngĩmwĩra atĩrĩ wauma thĩ ĩno arabu ũtangĩehera mũciĩ-inĩ ũcio tondũ ihiko ti ciothe citũraga by the way ona nĩ ndaumĩte kĩhiko-inĩ FYI ciana ici ciakwa njirũ rĩ nĩcerete na mũthũngũ ndĩ nake akĩnjĩra ndĩ mũrakaru ngiuga rĩu niĩ
Ona when a car ni nyueda, I was feeling like sorry for you guys. Do what ma ko do kona. Hey, that's a little video to na car hado na get more than jo matumba mari magitere. Cuz you don't know atomoko, you know. Kani atori de tai kani akire you don't know atomoko. So hede audio capability yake. No hede no trash kombo dikire damo na social media ni goda watikai atumia akari karo. Yare maina giro tumia murogi mutumia amira le toto da kwera ngai egoro juru ngai age korofio fio ni ramenire yani mundu wiyete muthuri wa mundu agoka gutwandikia nani ameibia pesa ni refund abe sokie muthuri wene utari uratwira ndu wothe karo rudisha bwana ya Triza very simple sokia muthuri wene ututigithie ngoma utige utinda haha ugituonia matanuko gutire mundu utoi karango nginya mawira macionaga ma influencer ri amonire tondu ni ambiriirie kuiya andu gucangithiria so kila kitu chenye karango akonacho ni pesa cia woici mungicokia ciothe nginya we mwenyewe wa mwendire ni undu wa kuiya andu ukiona ni muici mwega no ahote gukuiga maica mega nyumba yo wakiirwo ngari yo twarithagia maguta macio wikiraga ni pesa cia andu utire mundu ta wikarago aria commission etagirira mundu arware ruta njeru thi gogu arwarite ri ndrona uri okirire ihenya ni andu igana meguku atangitwara idie tondu matire na kindu ndangi matwara na matire na fame social media undu wa mbere andu mithemba mingi tutugurikanaga andu na tutoya-ine actually ringi ni followers cia kuna no ko ringi njui followers hari ngiri magana macio matatu ma 30 ri no korwo andu aria njui no korwo na matingikinya 10,000 ari ngiro ni uyu no matingikinya 10,000 koguo cia ngia othe ndimoi so utunganaga na andu a mithemba mingi utamoi undu wa mbere utunganaga na mundu ringi we ndari ngoro ya tha so atu gukwanura wega ta wega ategukiguira tha atekwenda kumenya uria ukufiru we ni wakwire mbere no ona so ni uringagwo wega ta wega no ni kuringanaga na gufocus kurio gufocus na social media yaku ronda kwira ndo wa mbere ungitua tari hindi yo ndanywirio sai uko ni ndaigire juge ndikwenda horo wa social media thaici ugo ndingire ringi social media ni ngiumite no ni ndo wa gufocus ngiuga tondu nie hekiria ndirenda social media no yakwa he undu uria ndirenda kanjikira kumenyeka guku gwakwa ndamenyeka ndirenda gukorwo gwikumenyeka gwa tu ndirenda na hau mbere ngaigaga ati kuma ndamenyeka ni njikite no gutiri mundu muru agakirekia kana tiguo utanathukia muno coka mucii tondu wahota guthondeka kirema kinene ahota kwenja mutaro munene ukaremwo ni gwika atia ni kuthika kana itiguo koguo ni ndire na thina na mucii wakwa na ningire aciari ni ndikanitha mathina makwa matiri hindi ngitekera makinya social media na ndina avenue nyingi cia gucofu mathina mariku mathina macio ni kuigua uru muno ciana cia Ngai koja mundu akiuga horo wa kwa abduct ati no abduct mundu ona ndio turakwira by the way ni na ndikui uyu akora tukihoya haria ajokerie mutumia uri tago Minister Judy ngatho muno ore nake tago mamake Boaz tuikarite nao haha na mutumia uri witagwo Karo tuikarite nao haha kuma riria kuma thai o thinacara tondu he hindi mundu abataraga mundu ungimwariria he hindi mundu abataraga mundu ungimwira it is well tiga kumaka amundu mukoraga na guku makiyuraga ni kwaga magire mundu ngimwira ati tiga kumaka no gwika atia ni gukwagira